Seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi uria nowe muhiuria wa mucarisha wa aria kiama-ini kia Jubilee bunge-ini ya Senate augite we ndoe kundu kiama kiu kia Jubilee kirabanga gukanyitanira kiuteti mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka ukite na kiama kia ODM. Murugamo uria uranyitwo mbaru ni mutongoria ungi wa kiama kiu mubunge wa Nyeri tauni Ngonjiri wa Mbogo. Thĩinĩ wa thirikari yo na thĩinĩ wa Jubilee yo gutire handu nie njiguite ati kwagĩa na mubango wa gutwika ati ni hari na ushirikiano wa gĩsiasa. No hakorwo hena ushirikiano wa kũrania atiriri tukuhoreria maundu na njĩra ĩrĩkũ, wĩra ũkũrutĩka atĩa angĩkorwo nĩ maundu marĩa ũronaga Raila makiuga hĩndĩ ũkũrathiĩtwo na kũrĩa hĩndĩ ya Madaraka kũrĩa Gĩthumo atĩ twakĩrĩ igĩka na twakĩrĩ igĩkĩrĩ, no ikorwo ni coalition ya muthemba ũcio mararia ũhoro wa ya maundu mogi uthii wa na mbere no ti ya gĩsiasa. Tondu rikane ndagika ya muthiare ona Uhuru ti mukigu nĩoĩ ati mwana mũngĩnyitana gĩsiasa kura ya gukuhitukia kana kuhitukia mundu ikagio ni Wanjiku kuma kuria Kianda na no nginyagia uthikiririo era Wanjiku araiga ono nie ndi wa Matangi ona ingiuga ni twanyitana nawe na tugo Wanjiku arenda ri kunyitana gwitu nawe kugereithia naki nie ta Ngonjiri wa Mbogo ndi mubunge wa Nyeri na bunge angi twi nao na turi aingi tudecidete tukoretwo tukirite tugatigira kiama gitongorio ni andu tofauti na gutie mundu ndirorota by the way haha no agikorwo he handu andu a Kenya matakenetio ni Jubilee ithuĩ tũgũikara thĩ tucire. Tarĩu for example nĩ ndaiguire ũhoro ũcio wa manja na ndoririe ngiuria manja no mũrauga nĩ twathondeka manja nĩ hamwacirire. Thikũ 10 hetũku andĩki anene a Jubilee na ODM Raphael Tuju na Edwin Sifuna maugire mahetwo thikũ 14 nĩ atongoria ciama icio President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makorwo mombĩte kamĩtĩ ya kũbanga ũrĩa ciama icio igĩrĩ ikũrutithania wĩra kinyagia hĩndĩ ya gĩthurano kinene mwaka ũkĩte. What we are now doing is to be able to formalize the relationship between ODM and Jubilee in a more formal way so that then we can work together. We now have the tacit go-ahead by our principals to now engage formally as officials of both parties and as organs of the two parties. No atongoria aria megiritanagia na munini wa President William Ruto kiama-ini kia UDA marauga nĩ monete ithabu rĩrĩ o gatene na ũrũmwe ũyũ ti ũndũ wa gũtũma morwo nĩ toro. Gutire ogani yake amereye tukwarĩrĩria ndeto icio gutire handu kuri kwahitukio ni kiama ati ndeto icio ni kuiguithanario. Members a Jubilee matire merwo moke majitana na ODM. Yule mtu anaitwa Tuju sasa ameuza ile chama tulichakuliwa nayo, amepeleka ameingiza huko ODM. Tunataka kuambia ODM wakitaka kufanya muungano na Jubilee, hakuna mtu Jubilee, tuliama huko. Tuliama imekuwa maame, tunasema sore plus mtu ya upande ile. Na sisi tunataka tuseme tunaunga mkono naibu wa rais. Handũ-inĩ ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.